Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Twambĩrĩirie mwaka mwerũ, ona ndiragwĩciria andũ nĩ marageithania ngeithi cia mwaka mwerũ, na ũrĩa tũkoretwo tũkĩrongoria kiumia kĩrĩa gĩothe tũkoretwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ tũrehoka Ngai nĩ egwĩka ĩ, no twambĩrĩrie ha? Twagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria ha? Ĩĩ nĩ kũrĩ na mĩbango, nĩ kũrĩ na matanya, nĩ kũrĩ na goals na plan tũkiugĩte na tũkehoka Ngai nĩ egũcihingia, no nĩ atĩa wega kwambĩrĩria kana twagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria atĩa? Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũgĩthingata kiumia kĩrĩa gĩothe. Ndĩna ma na ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ akwarĩirie na Ngai nĩ athiĩte na mbere gũkuonia njĩra ĩrĩa njega ya kwambĩrĩria. Nĩ wega kũgĩa na mĩbango, no nĩ wega ũririkane Ngai ndakũmbire nĩgetha ũtuĩke Ngai. Wĩkage maũndũ ũtarĩ hamwe nake, wĩkage maũndũ ũtekũmwĩra. Ngai akũmbire nĩgetha maũndũ marĩa mothe wĩnamo ũkamũmenyithia, nake agatuĩka wa gũgũtongoria. Tondũ ta ũrĩa tugaga Ngai ndatũmbire tũgĩe na wĩyathi, atũmbire nĩgetha tũgĩe na wĩyathi witũ thĩinĩ wake. Ngai angĩrogocwo. Tũkorwo tũkĩrora maũndũ harĩa tũngĩambĩrĩria na nĩ njĩra ĩrĩkũ njega mũno ya kwambĩrĩria. Nĩ tuonire mũthenya wa Monday atĩ nĩ wega kũneana mĩbango itũ yothe kũrĩ Ngai nĩgetha atuĩke wa kũmĩgacĩria. Nĩ wega kũgĩa na mĩbango, mwaka ũyũ nĩ ngwĩka ũndũ mũna, mwaka ũyũ nĩ ngwĩka project ĩno, mwaka ũyũ nĩ ngũthiĩ bũrũri mũna, mwaka ũyũ. No reke ngwĩre, ũngĩaga kũ involve Ngai thĩinĩ wa maũndũ maku, maũndũ macio no matuĩke ma tũhũ. Nĩ wega kũririkana atĩ nĩ Ngai ũrakũheire kanya kau na arakũhe kamweke kau, ũguo rĩ ndũkamũikie nja, ambĩrĩria na Ngai. Na nĩguo tuonire maũndũ marĩa mothe ũrabanga Ngai ũrabanga gwĩka na marĩa ũratanya kũhingia mwaka ũyũ wa 2024, manengere Ngai, manengere kũrĩ Mwathani, na Ngai nĩ aroraga kĩrĩa anengererio. Ndũkambĩrĩrie ũndũ Ngai atũĩ, ndũkambĩrĩrie wĩra ũcio ũtamenyithĩtie Ngai, nĩ ũkũbĩrwo. Na nĩ nyendaga kwĩra andũ, ũndũ ũrĩa wothe wambĩrĩria wĩyũrie atĩrĩrĩ, Ngai e mĩri-inĩ ya ũndũ ũcio? Tondũ Ngai angĩaga thĩinĩ wa mĩri ya kwambĩrĩria ũndũ ũcio ũreka, ndũkamwona thĩinĩ wa mahuti. Ambĩrĩria na Ngai, ũnengere kũrĩ Ngai na njĩra ya mahoya, na nĩ ũgakinya handũ ũndũ ũcio ũngĩbĩrwo ya Mwathani, Mwathani thĩ ndiakwĩrĩte, Mwathani thĩ ndiakwĩrire ũhoro wĩgiĩ wĩra ũyũ, Mwathani thĩ ndiakwĩrire ũhoro wĩgiĩ biacara, Mwathani thĩ ndiakũgweteire atĩ nĩ kũrĩ Jimmy ena karo ndĩrona. Menyithia Ngai maũndũ macio, na reke ngwĩre, Ngai nĩ atũmaga mĩbango itũ ĩtuĩke ya kũgacĩra. Nĩ tuonire nĩ wega gũkĩhoya na kũneana mĩbango itũ yothe kũrĩ Ngai, no nĩ kũrĩ ikinya rĩngĩ rĩa kerĩ, na ikinya rĩu nĩ atĩrĩrĩ, ikinya rĩa wĩtĩkio. Ona ũngĩtũra ũhoyaga, my sister na my brother, no ũtũre wĩhingaga, ndĩramenya andũ nĩ mehingaga kũrĩa irio January, ĩ ona niĩ nĩ hoyaga, no wage gwĩka ũndũ, ririkana atĩ Ngai ndageka ũrĩa we ũngĩka, tondũ ndũngĩka ũrĩa Ngai angĩka. No nginya woe ikinya rĩa wĩtĩkio. Ikinya rĩa wĩtĩkio nĩ ũrĩa ũranagia wĩna wĩtĩkio, tondũ maandĩko maraiga atĩ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mũkuũ ũguo mwene. Ũguo ndũgagĩtũre hau ũhoyaga, Mwathani ũyũ mwaka nĩ ngũtherema, Mwathani ũyũ mwaka nĩ ngwaramĩrio mĩhaka, Mwathani nĩ, no ndũrĩ ũndũ ũreka. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ndĩreka nĩgetha wonanie atĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ egwĩka ũndũ ũcio? Na reke ngwĩre, rĩrĩa wahoya ũndũ ũgacoka ciĩko ciaku itiraringana na ũndũ ũcio wahoya, hau nĩho twĩtaga kuoya rĩtwa rĩa Ngai in vain. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai yaku tũhũ, Ngai waku tũhũ. Nĩ wega tondũ nĩ ũretĩkia rĩu kĩ move na direction ĩrĩa Ngai akwĩrwo move. Nĩ ũretĩkia Ngai nĩ ekũrathima wĩra waku, ambĩrĩria wĩra ũcio na wambĩrĩria gũthiaga wĩra. Ndũgetĩkie Ngai nĩ ekũrathima wĩra waku na ũrahingũra thaa 4 kana thaa 5. Rĩu rĩ, onania kĩo thĩinĩ wa wĩra ũcio nĩgetha Ngai agĩũke na one nĩ wĩharĩirie kũrathimwo. Oya ikinya rĩa wĩtĩkio. Nĩ ũretĩkia Ngai nĩ egũgũtwara bũrũri mũna, ndũkĩambĩrĩrie gwetha passport, my brother na my sister. Ũragĩtĩkia ma nĩ ũgũthiĩ na kinya ndũrĩ wa apply passport. Rĩu Ngai egũtũma mũraika wake kũu kwa passport acoke ahingũre mĩrango yaku ya gũgĩthiĩ na nja, angĩkorwo nĩ ũigire ikinya rĩu rĩa wĩtĩkio. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa tuonire nĩ wega mũno twĩka, ndũgatũre wĩkaga ũrĩa wĩkaga, dare the unknown. Ndũgatũre atĩ o harĩa wambĩrĩirie noho rĩ, ĩ ũrĩa wacubaga mathĩna maku last year noguo ũreka, ũrĩa waandraga customers noguo ũreka. Ngai ti Ngai wa routine, Ngai nĩ Ngai wa ũndũ mwerũ. Na mbica ĩngĩ nĩ atũthĩ Ibrahimu akĩona ũyũ mũndũ atũra gũkũ ndagatuĩka ũrĩa ndĩrenda, akĩmwĩra Ibrahimu, uma gũkũ gwa thoguo na bũrũri ũyũ wanyu ũthiĩ kũrĩa ngakuonia, nĩ ndĩrenda gwĩka ũndũ mwerũ. I want to do something new. Ndũgatũre wĩkaga ũrĩa wekaga. Ndũgatũre ũcio ũapproachaga thĩna ũcio ũrĩa waapproachaga last year. Ndũgatũre wĩkaga ũndũ ũcio ũrĩa wĩkaga. Ambĩrĩria gwĩka ũndũ mwerũ, ĩambĩrĩria gwĩka ũndũ fresh. Nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ti itherũ Ngai nĩ ateithirie Daudi na akĩũraga Goliath na ihiga, ĩ arĩ na kĩgũtha na ihiga, no Daudi ndarũire mbara ciothe cia mũtũrĩre wake na kĩgũtha. Ĩĩ, nĩ amenyire atĩ Ngai ti Ngai wa ira, nĩ Ngai wa ũmũthĩ. Ndũkagerie gwĩka ũmũthĩ ũrĩa ũrekaga last year. Ũrĩa mwathani, rĩu haha mwathani rĩ hena customer ũyũ woka, ũyũ ndona hana ũũ, ndahana ũrĩa ũngĩ, ngũmũhandũ atĩa? Na Ngai nĩ aheaga mũndũ wisdom. Mwathani haha hena tender, ĩno ĩrenda ũũ, ĩrenda ũũ, nĩ ta ĩrĩa ndekĩte, aca. Mwathani ũkwenda tũmĩke atĩa? Always ũria Ngai, mwathani, ĩno ngũmĩ approach atĩa? How do I go about this? Na reke ngwĩre, Ngai nĩ egũkuonekana na egũgũteithia. Na ndũkaiganĩre thĩinĩ wa ruo rwaku. Ũcio nĩ ũndũ wa kana. Kana na gĩthũngũ, challenge the status quo. Nĩ ũtũrĩte wĩna wĩna mathirĩ, ndũgĩ trust Ngai, mwaka ũyũ ndũgũkorwo wĩna mathirĩ. Maũndũ marĩa negative ma affectaga progress ya mũtũrĩre waku, ndũngĩkena kũiyũrĩrĩra. My sister na my brother, angĩkorwo hena maũndũ marakuoha, ndũgĩ challenge the status quo. Jabesi etĩtwo ruo, no akiuga ndigũtũra njĩtagwo ruo, agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli, akĩmwĩra nĩ nda challenge the status quo, ndikũigana thĩinĩ wa ruo rwakwa. Na maandĩko maraiga Ngai akĩigua ihoya rĩake, na Ngai akĩmũcenjeria maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Rĩu we ũtũraga na mathirĩ, kotangĩkĩra mwathani mwaka ũyũ nĩ ndaregana na mathirĩ. Ũtũraga ũkombaga, kotangĩra mwathani ndigũkomba na ndikũhũta na ndigũkua tondũ nĩ ũkũndeithia. Why challenge the status quo? Ndũkaiganĩre thĩinĩ wa kaũndũ gakũnyariraga thĩinĩ waku, nĩ ũiguaga ihoru ũgĩgeka, no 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 ũrageka. Challenge the status quo, ĩka ũndũ mwerũ, na reke ngwĩre, Ngai nĩ egũkuonekanĩra. Na ira nĩ tũronire wĩohanie na Ngai na njĩra ya kĩĩranĩro, tondũ Ngai nĩ Ngai wa ciĩranĩro. Nĩ ũra trust Ngai atĩ nĩ ũkũhika mwaka ũyũ, ũkotangĩra mwathani, mwathani ngĩkĩona ndĩ gwakwa, nyone ndĩ na mũthuri, nyone ndĩ na mũtumia, mwaka ũyũ ũgĩthira nĩ ngeka ũndũ mũna. Mwathani ngĩkĩona nyitĩte kana gakwa nĩ ngeka ũndũ mũna. Mwathani ngĩkanona ma ndĩna biacara yakwa ĩranengere 100,000 o mweri, ĩ ũgakinya handũ na ũkagweta mwathani nĩ ngeka ũndũ mũna. Ũguo nĩguo Jakubu ekire, arĩ na guoya mũno, akorirwo aingatwo nĩ mũrũ wa nyina wetagwo Esau, athiaga kũndũ atoĩ, nĩ arigagwo rĩu magũkorwo kũhana atĩa, niĩ nĩ ngũtũra muoyo kana nĩ ngũkua. Na agĩkinya handũ agĩkinyĩra Ngai, akĩra mwathani, ndwanyũmbire thiĩ mũtũrĩre ndĩika, ũngĩndeithia thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ndathiĩ, ona ndiramenya kũrĩa ndathiĩ, ũheage gĩa kũrĩa na ũheage gĩa kũnyua, Ngai wakwa, ũngitĩre ngona njokete kwa baba ndĩna ũgitĩri waku, ũgatuĩka Ngai wakwa. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ, ĩyo nĩ yarĩ commitment ya mbere ya Jakubu, na nĩkĩo tũmwĩtaga Ngai wa Jakubu. Ũgatuĩka Ngai wakwa, na kĩrĩa gĩothe ũkahe nĩ ngakũhe 10, ngakũhe 10. Hau ndamenya nĩ hũthagĩrwo nĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10, akĩra mwathani ngakũnengere. Na reke ngwĩre, God was so faithful atĩ amũririkanirie hĩndĩ ĩmwe, akĩmwĩra, we ririkana mwĩhĩtwa waku wa Betheli. Niĩ ona niĩ ndaneka ũguo, na Ngai akĩndirikania, akĩnjĩra, ririkana ũrĩa ũrĩa warĩ high school ũtarĩ kĩ kana kĩ, ririkana ũrĩa wanjĩrire. Ũrambĩrĩria mwaka, you have nothing to lose. Ko ũtangĩra mwathani, ũngĩndeithia nĩ ngeka ũndũ mũna, ũngĩndeithia nĩ ngeka ũndũ mũna. Wĩohanie na Ngai na njĩra ya kĩĩranĩro, tondũ Ngai etagwo Ngai wa ciĩranĩro. Na reke ngwĩre, mwaka ũgĩthira nĩ ũgacũthĩrĩria wone ũrĩa Ngai ekĩte, na nĩ ũkagĩa na ũndũ wa kũmwĩrĩra nĩ thengio. Maandĩko matwĩraga atĩ ibuku rĩa Jakubu 4 mũraini wa 13. Rĩu ta thikĩrĩria, inyuĩ mugaga atĩrĩ, ũmũthĩ kana rũciũ nĩ tũgathiĩ itũũra rĩna, tũikare kuo mwaka ũmwe, tũrute wĩra wa wonjoria kuo na tũgĩe na mbeca. Ndamenya twĩna kĩoneki gĩa kũgĩa mbia, no rĩrĩ, inyuĩ mũtiũĩ ũrĩa gũgatuĩka rũciũ. Muoyo wanyu ũkĩrĩ kĩ? Inyuĩ mũrĩ o kĩbii kĩrĩa kĩonekaga o kahinda kanini, gĩgacoka gĩgathira biũ. Handũ ha ũguo rĩ, mwagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwathani angĩenda rĩ, na tũngĩtũra muoyo na, no, na, na twĩkage ũndũ ũyũ na ũyũ. Nĩguo maandĩko maratwĩra wĩohanie na Ngai. Tiga kũgĩa na confidence. Kũrĩ andũ mara mĩbango mĩingĩ gũgũkĩra na matirĩ ho. Ko ũtangĩneana mĩbango yaku kũrĩ Ngai, wĩohanie kũrĩ Ngai na wone ũrĩa Ngai witũ angĩka. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũrũithia na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watwĩra tuohanie mĩtũrĩre itũ nawe. Ndwatũmbire nĩgetha tũthiage mĩtũrĩre ĩno tũrĩ aika, watũmbire nĩgetha tũtwaranage nawe. Nĩkĩo ndĩrahoera my brother na my sister, nĩ marĩ na matanya na maũndũ maingĩ manakwĩhokera atĩ nĩ ũkũmekĩra mwaka ũyũ ũitũ wa kũiyũrĩrĩrwo. Nĩ ihoya ingĩhoya makĩneana mĩbango ĩyo kũrĩ we mwathani, makĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio, makĩaga kũiganĩra thĩinĩ wa ruo rwao. Ona magĩka ũndũ mwerũ, Mũrungu mũtũra muoyo, na magwĩte na njĩra ya kĩĩranĩro, tuĩka wa kũmetĩka no tuĩke wa kũmonia wega waku. Reke mwaka ũyũ tuĩke wa kũiyũrĩrĩrwo na mone ũkĩmacerera na njĩra ya mwanya, ũkĩmarathima kinya metwo andũ marathimĩtwo nĩwe. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Wĩ kĩrathimo, nĩ ngwendete, nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitana hamwe naniĩ. Asanti sana nĩ ũndũ wa comment ciaku, ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete, wĩ kĩrathimo, tindia thayũ, wega wa Ngai no tugi wake ikuonekanĩre wikendi ĩno yothe. Asanti sana, rathimo.